Thiko imwe thutha wa mubango wa kamiti ya kunyabara mishara ya aruti wira muingi SRC kuongerera mishara ya aruti wira anene thirikari-ini kuhithuka na makiria kurumirira uregani munene uria utungitio riendekithia riri ni muingi wa bururi na atongoria. Kamiti ino ni yaniriire kurugamia mubango uyu uria uratanyitwo kwambiriria mwaka uyu wa kigina. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget, so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. MUIKAIRIRI wa kamiti ino LYNN MENGICH augite MAKINYANIIRIE ITUA riri kurumirira ndereti iria ikoretwo igithie na mbere ya muingi ukiendekithia kunyihio kwa mahuthiro ma thirikari. Undu umwe na kwaraniria na ministry ya kigina iria hinyiriirie bururi nduri na uhoti wa kurugamirira nyongerera ya mishara kurumirira guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu. SRC has been conscious of the need to ensure prudent fiscal sustainability of the public wage bill and has consistently taken measures towards ensuring that public service operates within the prescribed affordability limits. Nyongerera ya mishara korwo ni ikinyaniirio igiongerera wajiku murigo wa shiringi bilioni 22 o mwaka. Undu uria ungithie mugaru na riendekithia ria gatiba ya bururi kunyihia kigina kia mishara thi wa gicunji kia 35 hari igana gya utonga wa bururi. The actual increase for everybody, all public officers, including the state officers, would be about 22 billion, right? The state officers, all of them, including the members of parliament, the judiciary, the commissions, the county governments, is less than 1 billion. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩrĩ makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrarongoreria njĩra cia kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, kũrĩa nginya amwe ao maugĩte mĩcara ya aruti wĩra anene thirikari-inĩ yagĩrĩire kũnyihio kuona ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno ĩkĩringithanio na ũtonga wa bũrũri. What the law says is you cannot arbitrarily cut it. It doesn't say you cannot cut. So that means then that we then have an engagement with that stakeholder through, in this case, when you talk about MPs and Senate, that is the Parliamentary Service Commission. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction, because they have expressed their interest. SRC magĩtetera rĩendekithia rĩrĩ maugĩte rĩacabithĩtio mwaka mũhĩtũku kũringana na mĩtaratara ya kamĩtĩ ĩyo. Na igũrũ rĩa ũguo marĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia marĩhi ma njoherera marĩa maheagwo aruti wĩra thirikari nĩguo kũnyihia ngarama ya mĩcara ya mũingĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana. In phase 3 of that review, and that now is where we will pick the remaining allowances that are institution specific. So that process has commenced. We haven't yet concluded the stakeholder engagement, but it is definitely an opportunity that presents itself to really look at allowances. We believe as a commission that will help us to quickly get to the 35%. Geri Votera, Kameme TV, Jitagwo Maura, Wagunya.